Tũtambi tũtũ tũthiĩte na mbere gũtherema kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria mwena wa Kirinyaga ya gatagatĩ na gũkorwo arĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ wa matũra maya na makĩria onjoria. Kiumia kĩhĩtũku tũtambi tũtũ twarĩ itũra-inĩ rĩa Mũkindũri na thutha wa kũhuhĩrĩrio ndawa rĩu tũthamĩire mwena wa Kĩrũgũya. Nyamũ tũtũ twokire ũguo na rĩu tuoka ona tũtiamenyaga nĩ tũtũĩ na tuoka ũrakora tũroka tũkĩmbĩrĩra wĩra-inĩ tũgoka ũkona nginya customer agĩũka nĩ tũramũgia ũkona ona nĩwagire nginya thayũ wĩra-inĩ ũgakoraga no athara ũratara o mũthenya tondũ ona customer rĩngĩ nĩ ararega gũka nĩ kuona rĩngĩ biathara yaku ta kwĩna maũndũ ũkire kũrehe. Kũringana na Cecilia Nyagũthi ũrĩa nĩ mwonjoria thitĩnji-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩguo mambĩrĩirie kuona tũtambi tũtũ tũkĩingĩra nduka-inĩ ciao na gũtambĩrĩra. Customers maloka gwakwa nduka makanjuria nĩ ndũ ĩno njitĩte tondũ kuna tũmindundu tũtambi ũguo tũkĩte na nĩ tũratamba customer, so customer wako na shinda sana. Nyagũthi augĩte ona agũri nĩ matigĩte gũka mwena ũyũ magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ tũtambi tũtũ tũrĩa maugĩte tũratambĩrĩra mũndũ na kũmũrũma. Nĩ ndirigwa ndĩnĩkĩte mũno tondũ biacara yakwa nĩ ĩthiĩte thĩ nĩ ũndũ customer maroka makarega kũingĩra. Alex Macharia onake no mwonjoria taũni-inĩ ĩno na augĩte andũ arĩa mahatĩrĩirio nĩ arĩa marĩ na biacara ya mũkawa kuona andũ nĩ maretigĩra kũrĩa mĩkawa-inĩ nĩ ũndũ wa tũtambi tũtũ tũrĩa maugĩte matirĩ matuo na rĩngĩ. Maragatara athara o mũthenya tondũ ta rĩu ona tani ndĩngĩhota gũthiĩ mũkawa-inĩ ngĩrĩa nĩ ndĩrona gatambi gakĩingĩra irio-inĩ ndĩngĩhota kũrĩra hau, koguo ona mĩkawa ĩno ĩ hakuhĩ tũtirarĩra kũu ona nĩtũthamĩire kũ tũkathiĩ kũngĩ. Aikari aya marageretie kũhuhĩrĩria ndawa ciothe no tũtirathira o nginya rĩrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki Gĩtarĩ araingĩrĩire na kũgũra ndawa ya kũhuhĩrĩria. Twambĩrĩirie Mũkindũri rĩu twĩ Kĩrũgũya na nĩ tũtambu kũndũ kũingĩ tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrathiĩ kũhumbĩra ndawa kũndũ kũngĩ nĩ twambĩrĩria gũkũ Kĩrũgũya nĩ tũgũthiĩ Kĩbingo nĩ tũgũthiĩ Kamũirũ nĩ tũgũthiĩ Karĩ-inĩ na Gĩtũmbĩ, kũu nĩkuo kũndũ kuothe twĩrĩtwo kwĩna thĩna ũyũ wa tũtambi tũtũ. Koretwo tũkĩetha njĩra cia kũgeria gũtwĩnina rĩngĩ ũgĩitĩrĩria ndawa ĩrĩa ũitĩrĩria ũgakora ndwĩnoraga kanyamũ no gakaretio nĩ gakua no gatikuĩte nĩ gũkoma gakomete, mũthenya ũngĩ kĩroko-inĩ ũgakora nĩ tũingĩ rĩu ona ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka. Tũkenete mũno tũhana ikari stage kana hũria biacara nĩ mwecimia witũ Gacoki Gĩtarĩ nĩ gũtwĩte kambu ĩno tondũ nĩ tũgerete gũkinyĩra andũ aingĩ. Rĩu wagagu ũrĩa ũrĩ ho nĩ gũtherema gwa tũtambi tũtũ ona thutha wa kũhuhĩrĩrio ndawa. Nĩabuhĩra nyamũ ici na nĩ ciakua na twĩna mwĩboko iticoka rĩngĩ tondũ irabuhĩrwo igakua bau. Rĩu nĩ tũrakena na nĩ tũkenete na nĩ tũĩ maũndũ aya nĩ megũcenjia na gũtirĩ tũnyamũ ta tũtũ tũgũcoka rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Ina wa Kĩariĩ.